Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugomora. Ino ni tafarira ya This Is Me, tafarira iria urehagira ngano cia andu matiganite tukamenya moritu maria magereire muturire-ini no thutha mutheri magakorwo makiyumiria mari atorania nigetha riria urerorera angiko hari thina uragerera ukamenya nduri wiki na hari uria ungihota kuma thiini wa kiria kiraguthumbura meciria kana mwiri-ini waku. Na nie umuthi ndi nyina wa mwana uri na special needs kana mawatho kana maundu matiganite mabataro matiganite ma mwiri kana moreri. Ndi haha nigetha ngurehere mutumia ungi otanie wanagerera ureri-ini wa mwana wina mabataro special tumenye ahotire kumira atia ona gutuika rugendo ruru tikore ruhuthu. Rimwe andu ni makoraga magitirikwo ni arata kana aria mari hakuhi nao ringi magacambio kana magatwirwo cira ona we mwenyewe muciari ndui undu ucio hihi wakorirwo ugigucerera niki no ningi mutumia ucio ni mutorania na ti ungi ni Minister Kate Gathoni uria ni muini wa nyimbo cia Ngai ningi no muhunjia na oho ni mutaramu wa mirire na tukenete muno ni undu wake utunyita geni. Thank you muno Kate, how are you? I'm fine, thank you. Ona ni ndi mukenu muno gacokeria Ngai ngatho ni undu waku gutwe kanya gaka. Ini Minister Kate no Hamari kwati to Kate Gathoni to guoga na ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni murata wakwa na ndi mutaramu wa mirire miega thomire kuria KMTC na ndi nyina wa ciana ithatu Jaden Joy and Ian. Ndiri yangu ethio moniki. Wito ni mwena wa Kagima but riu ni gwacokire gugicenjio gukigayanio. Nyumite Gitugi na thomire Gitugi Girls Secondary na riu primary thomire o Nairobi shukuru yetagwo St Anne's na after gukorwo de St Anne's gutu toikaraga Bahati estate ho ikaraga Bahati Mwekara Nairobi ikaraga Bahati in a one room big room eta was self confused tondu watu gucenjia nguo no gajejire my brothers maume kana akorwo ni ndirenda guthii gwithamba no nginya maume kana akorwo mukiri nyothe nyumba ni we kwibanga riu menye rio rithamba tondu the room is single na turaikara ku ithuothe. They're only self confused, not contained. Not self contained but self confused. Urerero kanitha-ini kana hihi ri wendo waku na Ngai warutirie ha tondu ona ndagucerera ngoragwo ukina nyimbo cia Ngai kana ngakora wina testimony hihi ni ha rugendo ruru rwambiririe. Rugendo rwakwa rwambiririe ndi thukuru ndi class 5 tondu ni nie mwana wa mbere wa mami na my now two brothers, my second brother and the third brother, we are only 3. Nini ni mukuru. Riu wito ni gwake koretwo kwina thina mwingi muno na mami ngetuire guthii wira ni niatigagira ciana. So as young as I was, I became a mother before a mother. Riu ni ndaikarire uguo na until getting to my first relationship na how nakundakithire mwana wakwa. Later on nidacokire ngiria mwana wakwa wa keri na wa gatatu but I got into a marriage na mwana uyu wakwa wa gatatu niwe wagire na disability na ndagia mwana ucio in the year 2013 before I had conceived that baby nidahoyaga mwathani muno ahe mwana wa kahi tondu mwana wakwa wa mbere ni wa kahi wa keri ni wa kairitu so I wanted the mwana wa kahi nidagikaraga ngihoyaga mwathani muno adeithie ngie mwana ungi wa kahi just like baby Samuel. So nindenda mwathani adeihe mwana ucio. I made a promise ati ningacokia mwana ucio nyumba-ini ya Ngai na mwathani ni angikire uguo because he is a God who hears. Na wina witikio wa Ngai ni aiguaga maundu maria mothe ramuhoya no nginya kuigwe na maria uramuhoya no nginya gwikire. So I'm a person of very high and strong faith. So nindakigire mwana wa kahi ngimukagua mutwe ngimukagua moko ngithinde mukaguite githuri na mugongo uguo until ngiuka makuru. Ndimenyaga even today kuria that energy ya kurora mwana uria hana Ndi yaumire tondu kaigi andu maneagwo mwana wongiritie. Yeah, so nindi okiritie mwana nindambire kumenya kana mwana e sawa. So na weciritie uguo niki scan share sawa? Everything was very fine. But scan ciakwa ciothe ni ndaturaga ngiraga ndagitari don't tell me what it is.
because already ni na ndugu yakwa na Ngai twina kirikaniro na gutiri kindu kiega ta wina kirikaniro na mwathani ati wanjikira o ningekona so ni tondu ni ndahirite mwathani ningamwikira undu na ningamurutira igongona so I knew I'm settled. Sure. Riu ngirire ndagikinyire maguru ma mwana ngikora maguru me upside down. Ngihana tate tatuania na. Riu maguru ma mwana kuguru gwaku kwagirwo gukorwo gukinyite thi. No riu maguru ma mwana matiakinyite thi. Marorete u na iguru. So ndambire ngirora kwa mbere na ngirora gwa keri. Ngiruta mwana thogithi nigu. Ngiamba I became tare ndaguruka. Ndarutire mwana nguo ciothe riu. Tono na riu ndirakagua mwana ena nguo. Riu ngiruta ngiuga ndiramuruta nguo ciothe. Ngiruta mwana nguo ciothe riu nginya ni njikarire thi biu tondu nona riu ndirakagua mwana ndimunyitite wenu uria mutumia ikaraga nja mwana. So ndiramukagua ndi on my side. I had to sit down. I sat down na ngiamba scream. Tondu ni undu ona utewona ndire ndona. So riria nda screamire na sisi ni mokira hamwe na ndagitari. Gira makijuria nini ngimera huyu mtoto hayuko salama. Makijuria wapi ngimonia maguru makiuga yuko sawa. Ngimera hapana. No na riu matirona no nini ndirona. So nitanie ndamapushire kumenya heri ndu tari mwega. So nima shokire riu makiuga tugite ndagitari. After I insisted ugitwa ndagitari wa ciana na ndagitari agiuka. Riria ndagitari ucio aukire augire mwana wakwa no nginya ndithieta. Aiganogu immediately na nona riu mwana ni wa banawa ngikiuga ni sawa no nindambire kwira mwathani kindu kimwe. I'm that kind of a person jitaga mwathani oke haha tucige. So ngeba ngimwita na agiuka ngimwira riu there are two things I told you. Ndakwirire uhe mwana wa kahe na wahe mwana ucio wa kahe ningamucokeria nyumba-ini yaku tathibi samwe no ndiakwirire uhe kionje. Riu Karo ni ndakinyire handu ngi dialogue na mwathani na ngira mwathani ni ndakuhoete na ndakuhoete uhe mwana na wahe mwana wa kahi ningagucokeria na ningakurutira igongona mwana ucio atuike ndungata yaku. So I dedicated my son to God before I even gave birth to him. So ndakuite ndungata ya Ngai all this time. And for sure he's a servant of God. He's a true servant of God. Tondu ni njui ni egukuhoera. So now ngira mwathani ni ndakuhoire uhe mwana no ndiakuheire uhe mwana disabled. And mwathani ni ajiguire tondu ndagire na ruo runene nginya riu gugituika tondu riu ndeire kuguothe ndagitari ndari aroka ndirauma ni imagine riu ngeba gutiga ku concentrate na ruo rwakwa rwa kugia mwana ndagite normal ndambiririe ku concentrate na mwana na ruo rwa mwana. Tondu not ruo rwa mwana but this disability ya mwana riu ndeikaraga ngithii kurora kana ndagitari ni okire ndathiururukire ku thibitari o wahota riu ngihana ta ngurukire until it came to a time riu tondu ndagitari ni marona no guthiururuka ndirathiururuka thibitari ndatunyirwo mwana ngithecwo cindano otulie eni oima go tondu nona riu it's like I went crazy. Andu itu matiri maramenya ningiire mwana tondu na ndiraririkana kuhura thimu kwira andu I'm blessed na ningiire mwana tondu ndatwaritwo thibitari ni my mother in law. So riria ndagitari agiukire ni akiugire mwana no nginya githinjwo na niguo ndirenda ngumenyithio undu umwe ona mwiroreri witu ndimwire ati muturire-ini no ucemanie na ndagitari aku misuse na no ucemanie na ndagitari aturume muturire waku ucenjie tondu nginya haha nginyite thini wa muturire in the medical school na riu guthie na mbere na kwirorera ciana ciakwa na guthie na mbere na kurora arata kwa mari arwaru ni menyete maundu meri no ucemanie na ndagitari wa mbere uria wina career as a business professional na ndagitari wa keri ni uyu wina calling ya mwathani tondu ndagitari wina calling ya mwathani egwitwo no ke immediately because he knows he's saving a life. Ndagitari wa keri no etwo
na I decide kanie guka kade guka because it's a business, yes. it's a career. At the end of the day niko muriha muramuriha, and maybe he has the money that he needs, so he will not come. Yeah, sure. So nidarire mwathani areke njemanie na the correct one. No ihinda riu ndiagicemanirie na correct one. Makiuga nimekwambiriria guthondeka mwana. Na mwana kiheo after 3 days gugituka mwana ni eguthinjwo. Riu ambe menye I'm not even remembering that I myself am a medic. No hote kuhurira andu no riu hakiri ni ciurire ndina madagitari maingi muno njui because kuria tugithoma we used to change contacts nginyo no muthi I have a list of so many doctors. So ndiambire gwiciria kanona ni mwenyewe no nditeithie. Riu hakiri ni ciurire nego niguo riu mwana gwagitwikire ni egugithinjwo maguru na ni athinjirwo na tukiriha mbia na ntwarihirio mbeca we tondu ndagitari ni uria wa keri ni uria wi karia not the one with a calling, not the calling. Riu karia ni akirire mbeca na mwana wakwa ngikiinuka nake na akiohwo maguru yarira hindi yo naruo. Riu haha niho riu twambiriria thabari tondu mwana riu nuona already ni atemirwo maguru maugaga ni tendons maratinia kanyamu gaka ka haha thutha na after doing a lot of research na kumenya horo wa murimu ucio ndwagirwo ni guthinjwo immediately wagirwo ni kurekwo uthie na mbere uthi mwana ambiririe kwohwo POP ni plaster no hawo maguru meri tondu akihagwo kuma haha ciero-ini kana guikuruka kana ringi kuma njohero tondu maguru maya magirwo ni gukorwo marungarite riu mamitaga ponset mamuhaga maguru akunjite so mwana ni akiambiririe gukoragwo na discomfort. Ni ndainuka na mwana ni aririre fiu nginya kareka kuoga tondu ena discomfort ena ruo and then ni December kwina riua kwina urugari na ni ekirwo plaster anafu riu ndirenda andu mamenye na ni no ndirekira mwana nguo tondu ni ndiramuhitha niguo andu matikamuona andu matikone mwana wakwa so ona kuria mucii andu matiakirirwo kanengeire mwana kana guthiri atia so I even used to say I'm fine na ngera andu ni ndirageire mwana wega and we are doing very well no riu haha haria hatumaga njigue uru ni ringi mundu akiuga ni arenda guka kuona mwana tondu ni ndiendaga matigoke mone mwana wakwa ena disability mathie makaria so after kindu ta mweri wa mbere mwana wakwa riu akiri na 6 weeks ni ndokire kuonwo ni arata riria magiukire ri kawaida yakwa ni tondu ndikire wa mirugire miega na ni urite irio ciakwa riu ni ndakirugiire ageni na riu in those 6 weeks ni ndandikite airitu 11 in the 6 weeks yes he muthenya ndandikire airitu 3 rucini thaa 7 na hwaini moka magithiganike tondu ni aroka agakora mwana ni kurira ararira na ni arakuria kana we ni uracoka wira aigwa ni uracoka riri aigwa ni gucoka wira I imagine riu egutigwo na mwana akona aca oh my god tondu riu no na mwana no nginyo munyitirire wega tondu riu weight yake yothe i maguru riu no nginyo muonie uria mwana ucio ari nyitagwo riu hari iritu ucio the ni magiukaga na magithiaga na nie ni njiwe Ngai ni ahete kindu kimwe ni ahete uhoreru wa nyumba na iritu ni ndiraga Ngai ni andeithite tondu ona uria mokaga na agathie ndingimuria kiuria tondu ndungi ngiriria mundu guikara nawe na especially na mwana urafatara na ningi ni mwana urafatara attention koguo ni ugukorwo we very careful na how to handle muiritu ucio so ni gwakinyire handu ngiuga nditaga mundu agoka rucini agathambiria nyumba na indo na whatever I'll do the rest ni ndakigire na ihinda ngikigena arata meguka kuona mwana arata riria mokire kuona mwana na magiuka na makindehera zawadi tondu nona riu mundu tawe no wikaine so you can imagine the people who will come to you ni andu maremenya koguo ni ndagire na ageni maremenya I know you understand. Yes, I understand totally. Magiuka na makindehera bahasha ciao na magiuka makindehera zawadi ciao na ngimera. Ngimera riu makiuga mwana arehwo niguo makiinire mwana. Moka kuinira mwana ri niho mamenyeire mwana ena undu tondu riu ni ndira mundu akinyita mwana amunyite wega. Riu ngakimwonia ahutia mwana ri akakaigua hena kindu so majuria rengamira mwana ndirageire mwana wina disability no ni egukiagira
nĩ macokire makiuma magĩthiĩ mathiĩ tondũ matiagĩikarire rĩ no kũrĩa marĩire na rĩu magĩkora situation ĩrĩa meku expectaga tio mathiĩ nĩ mathire harĩa mathire kwaria na makiuga mauma kuona mwana no mwana ũcio nĩ kĩonje. Oh my God. Nĩ ndakinyĩirwo nĩ riboti tondũ ndahũrĩirwo thimũ. And when I was called ndamũkĩra thimũ ĩyo rĩ rĩrĩa ndaiguire ũrĩa gwatuĩka rĩ I just crashed my phone. Tondũ rĩu nona information waheo na thimũ ndakrashire phone na ngĩmĩrangĩrĩria na ĩgĩkua tondũ ndiendire gũthikĩrĩria information ĩyo na nĩ aratakwa na he ũndũ ũmwe Ngai ahithire nĩ ahithire meciria na ngoro. You will see me ngĩũka gũgũcerera yet you don't know ũrĩa niĩ ngũkuaga na ngoro yakwa na ũrĩa ngwĩciragia. So thimũ yakwa nĩ yakĩhatirwo nĩ mũtumia ũrĩa wokire gũkĩruga tondũ ndingĩatũteithirie na ĩgĩteo dustbin na ndaikarire mĩeri 8 itarĩ thimũ itakwaria na mũndũ. 8 months. 8 months. Ndwacokire kũgĩa na thimũ? Ndiacokire kũgĩa na thimũ nĩgetha ndũkaigua ũrĩa kũrerwo nĩ andũ. Ndikaigue mũrakiuga niĩ nĩ ndĩragĩire kĩonje and I know niĩ ndirĩ na kĩonje na nĩ njũĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũhananagia na nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. So in those 8 months ni ndauragia mwathani who is a friend nginyanga google you know the meaning no riu ni urenda kumenya murata no but dirona uguo kwandikitwo tiguo riu niguo ndakiambĩirie gukorwo ndina ngoro ya kwenda mwathani muno tondu mwana ucio ni atumire nginya meciria makwa macenjie mwana ucio ni atumire nginya na wendo wa Ngai tondu riu ndiraria na mundu it's me and prayer na ni ndaikaraga ndahoyagira mwana ucio hakuhi maita 10 muthenya ngimuthambia ngimucenjie nguo tondu nona riu mwana ucio no nginya murore wega ndakahitie asusu mathugumo maingire thiini wa POP tondu ingire thiini ya POP ni kuria maguru ma mwana ungiaga gukorwo wikia so ni ndaikarire na mwana in those 8 months o ngimutwaraga kiriniki na riu kuria twathire ndagitari tondu ni agicokiria gituriba kuria umite na umite na Nairobi Hospital riu twathiaga kiriniki Doctors Plaza ya Nairobi Hospital ndagitari ni akeni advice ile akinjira it's a long journey and you're still a young mother as in ndio muceire I'm going to give you mundu wakwa amwe okage guguthondekera mucie no na riu bado deal na ndagitari uyo wa karia akinjira ri ndihagia 5,000 every week na reke njuge Ngai ni mwega tondu in this long journey ya gukorwo ndina treatment ya mwana uyu I never borrowed na Ngai ni aturathimire and tugiteithika riu ndagitari uria watumirwo ri aukaga every Thursday aukaga thondeka mwana na akamwika massage riu mwana ni athiri ugu akiambagiriria gukimenyagirira condition ino na akiambagiriria gugismile na kiambagiriria gugikenaga mwana akiambiriria gukoragwo ari uriri-ini wiki riu ngiambagiriria gukorwo ngoro yakwa niracokwo ni thayo uguo kahora ni ndiracokwo ni thayo no ndiri na rata na ndiraria na mundu na still that time twagikoragwo na baba wao so rimwe ni ikaraga na akani encourage no riu undu uri ungi wagiturumire ngoro yakwa iturwo muno ni ati relatives riria maiguire mwana wakwa ina disability ona iruga ria guka kurehe njahi cia mwana ni ndiuri uguo ni kuga atia ndwacugeirio mwana ndiacugeirio mwana ona ciana ici cingi ciothe ni gutire mwana wakwa ndindacugeirio tondu ona mwana uyu ungi wakwa wa mbere agri sawa wa keri ni nake no ndiri ndakuhe icio ngimugia nake ari na ka disability kanini tondu ndari na what can I call it it's not a good language ndari na handu hakumia riu no nginya ngiathinjirwo niguo agie na karima riu ni tondu aningi guthinjwo guku ri but that one was done after 3 weeks na andu matiamenyire koguo no ni na baba wao twamenyire tondu twacemanirie na ndagitari muhindi etagwo Dr. Patel na gituthondekera mwana ngikara na mwana wiki thibitari na tukiinuka na mwana na tutiaririe na mwana agicoka kawaida riu ni tondu haha gukorwo ngirora mwana ri ni ndiumire bangite iruga ria mwana koguo ni in my life ndire ndacugirio mwana riu no na mwana uyu nake munini uyu ningi ni ndinetigira andu moke macoke marie ndiona guoya matigoke marie mauge ningi kwina kionje you know because I was really hurt and you needed time to heal I needed time riu ni ndake decide ngikare uguo wiki so the only place I could turn to was to God niguo I turned back to my books
ibuku ria Ngai, the Bible, and now of course watching movies cia Nigeria, but inspirational movies. Riu ni ndagithire uguo ngimenyaga maundu maingi, ngimenyaga uhoro wa murimu uyu. Riu after mwana wakwa gina kindu mieri 5 niguo ndacemanirie na mutumia akijuria kana mwana wakwa ni ahonire. Ngimwira bado akijira ni ngwenda gukwirira kundu uyu gutwara mwana na nduririhaga mbeca icio. Riu menye ni mweri wa 5 no rihaga ni Thursday ngirithano ngikirirwo kuria thibitari ya PDK haria Westlands. Ni ndathire. Riu ku na ku ndathie ngirwara murimu ungi. Tondu riu no wewe shiragia ni we wounded. Yes. I went dakinya ku ndakorire ciana ingi more worse than mwana wakwa. Riu ni at least dina ability ni ndoka na ngari yakwa nguwite mwana wakwa na ndakinya wega tondu ni ukwi riu ni tukwageire ite cia gukua mwana. Ndakinya ni ndarutire mwana wakwa ngari-ini na ngingira na tondu ndagithiete tene ndakorire atumia mabangite raini kuu. Riu tondu ndioi procedures cia kuu ri ndambire kurugama kwirorera. Ngiona uyu anyitite kana gake karorete iguru uguo ungi agarutite mwana wake you know ndanathie kuu ni njui ona igucaria motungata macio ndamba ndathiururuka kuu ndambire gucoka ngari-ini ngiamba ngirira kiriro kinene biu tondu ndagiukite ndi wiki tondu ndierire mundu kuria ndirathi. Riu ndakinyire handu ngituika very secretive about myself. Ndirenda kwaria na mundu, ndirenda kuona na mwana, ndirenda kuuga uria kurathi, ona ndirenda kuria ciuria, ona ndageithio ringi ndirathie nduka tondu riu ndakinyire handu ngitiga na maundu mothe, ngitiga nginya wira, ngitiga everything. Twacemania nawe na ni unjui na ni ndi na mwana wangeithia ndakwiraga ni kwega uthiete muno kwanja na ndikurugama na hau niho ndamenyeire ngari ni cikagirwo tint gikira icio utindokirorwo ndi gutinda ngirorwo ni hindio watigite nginya wira riu ndire wira ndire undu ndireka tondu riu ni ndakarire tondu aona aya megukite ri kuri ona aria turakirutithania wira nao you see riu ni ndaiguire ngoro yakwa matiga mathinja na matina tiga mandu makironda. So riria ndacokire ngari-ini ndaikara na mwana ri ni ndonire mwathani ni thengio ni kunginyia guku tondu riu atumia angi mokire maikara hau nja matirandikirwo kandi gutiri ni atia to matiri na mbeca they can't afford. Na hau niho ndaugire ndoka ni ndiririhagira ciana 10. Wow. Riu up to date thondekithitie ciana 30. Wow. Cia that condition. Oku ni riu twakirihaga 300. Riu ni ngiuga o wiki ndoka handu ha 5,000 ri na still no ndira afford ri ndarihagira ciana 10. Wow. That's awesome. ndarihira ciana 10 akorwo kwina aria mandikirwo physiotherapy ari kindu 500 400 tondu physio ni different nga make sure ni ndatiga ndathondekithia ciana 10 so every Wednesday ndathondekagithia ciana 10 uguo no riu amwe ni mathia maka lose hope magatigana na thibitari magatiga guka tondu riu nona no urathie uguo na urathie every week na ringi ni kunene amwe maumire Murang'a angi maumire Thika angi moka na matatu na angi moka na matatu na ciana ciao imwe na mugongo he umwe ndacemanirie nake akijira aumire Kibira no kakuite mwana na ni munogu mwana ni ararira tondu arageria kumwongithia ndari na kindu gya kumwongithia ndoire mutumia ucio tukiamba guthie na hau restaurant-ini ambiarie na nyue riu tondu ku thibitari ni ukiwe kuria kwakoragwo na ngituika nginya ndona wa thibitari ngigura birika cia gutherukagia mai ku tondu ciana nyingi ciroka itari nginya thambie riu ngimagurira birika 5 ici kettles cia gutherukia mai niguo magatherukia mai ciana itige guthambio na mai mahehu. You see, in the middle of pain ni hari purpose. Nake Ngai ni arorire wira uria ndiraruta tondu riu twathie ku ndathia kliniki ngariganirwo kana nyinukaga ngatinda ku the whole day tuikarite na atumia ku tukiaria I became one of the counselors at the vitari riu muthenya wakwa wa guthie kliniki ri ni ni ndonagwo wa mbere niguo atumia maikara thiri ukahota kwaria ngahota kumariria riu ngiuga ni turinyuaga cai na ni tuririaga na mugate so muthenya wakwa wa guthia kliniki tondu twagithiaga Tuesday ndamikaga sure ni ndathie na migate na kana ndatuma mbeca cia migate na cai niguo atumia moka makirugirwo cai na turie hamwe na twarie hamwe. Wow. Hey, this is me for real. Yes, now you see, I don't have friends.
riu ndambiriria gutuma new friends ndambiriria gutuma na ndumuragera ruo mungihota ruo tungihota kwaria tondu ni ndirona ruo mwana waku uria hana nawe ni urona mwana waku uria hana so ndakwariria nawe ni ukunjokeria so we became friends riu ndoragia muthenya wa kiriniki ugakinyari thigahonie ngoro yakwa it was a journey we walked. But until today ni njokagiria Ngai ngatho tondu mwana wakwa ni acokirie agitwara but atwarire thutha ihinda rigana atwarire ena miaka 3 na mieri 8 nirio akinyukirie wiki ugo niguo akinyukirie ikinya ria mbere 3 years 8 months 3 years 8 months wow. And I never lost ndakenire muthenya ucio tondu athie ndambire kuhurira baba wao thimu ngimwira njugite ngimwira mwana ni arugamire mwana ni arakinyukia akinjira ni akena no riu weciragia ndiramuhurira thimu ndungi so no kurenga rengire thimu oi o hindi o riu mutiakoretwo mwe hamwe riu hindi o twakoretwo turi o hamwe anti riu twacokire go separate later okay riu we tondu riu ndara you know he didn't understand my joy no really akiro wira ngwire mutumia wina mwana wina slow development agierwo no mutumia ongitake tondu mothe ndakwira ni oire gikombe we no unginyita kuya gikombe ni kuga ati riu mwana wakwa ni kiambiririe gukinyukia no riu haria gathina gokire ambiririe gukinyukia na guthie ni ariganagirwo ni arathi riu no already ni aragia ikarite hau ikarite ni akwira mam nataka nyonyo mam nataka you know all that I want no riu hau ndangiuma riu tondu ni ambiririe gukinyukia ri ni kinyaga ihinda akariganirwo ni athiaga akarugama akakwira mam ni bebe aho no ni kuriganirwo kamwira kuja riu akaririkana ni athiaga riu ngambiriria kuona atiriri riu ningi ngicoka thibitari kuona psychiatry mwana ndagagikorwo ena mental problem tondu ni macokire makiuga murimu uyu nduri kihonia no guo coka gukehonia but riu nduhonagio na dawa nduhonagio na kindu reke kit hani utanathi na mbere ri ni tondu wa mutumia ungi ungikorwo mwana wake aciaritwo hana uguo ri miaka eno 3 ni physiotherapy wathia kana niki giki giatumira mwana agire ni watwira nekiragwo nyamu icio cia plaster na agitumirwo turatu riu tutariria riu miaka eno yothe 3 ri atwire na plaster kai every day riu ni ndakuaga mwana ngamuhumbira akoneka mwana haha thini munene no guku thini munini tondu nona oria arathia nenehete no gwa arathia oheto plaster nene no riu mwana ucio horo maguru make ni mahinyiririkire riu makahanaga tamara shake ni tondu wa gutura mohetwo plaster no kwiri mwe wathia gukerwo wiki ino ndekwoho eguikara na turatu na riu turatu tutu na tu tondu ni arahota kugucia kuguru na ni arahota to movement ri ndukuhota gukoma uguikara wi macho the whole night in case agiruta turatu ndagaturute ni turatu tutumaga turungaga kuguru okay to no riu ni ndiakibire kuheo tu ndambire kuheo tu ina gacuma okay ni ndatuona tu ina gacuma uguo niguo akanyitirira maguru uguo especially ikinya riu ni anyitagirira iratu biu utuku nawe wa hetia ucunge aruta maguru megucoka na thutha tondu murimu ucio I would say it's a demonic disease tondu anaruta iratu icio kana waga kumutwara kliniki maguru macokaga uria marari even if it is 5 hours or 3 hours maguru macokaga mekunjaga ringi so no nginya ukorwo ni ura follow up na murimu uyu na njire atumia othe ko atumia ni mamenyire aria mena ciana ciao cina wathe tondu riu kwi ciana iria itangigithondekeka even today ni kwaga kumenya no murimu ucio ni uthondekekaga na mwana ni etwaraga niguo riu mwana wakwa ni twathire na mbere na guthie clinic until today no tuthiaga clinic no muthia ginya no tuthiaga clinic tuthia after every 6 months na mwana wakwa ni agitwarire no undu ria riu agicokire gwikira ngoro yakwa kieha ni ati kuria thibitari kwi atumia still mokaga na matingi afford guthondekithia ciana riu ciana iria cigathie na mbere na gukorwo cina wathe no ngikorwo ni muciari utari na ngoro ya mwana wake niguo na especially hau hakuremo kuriha kuremo kuriha ni ruo na gutire kindu kina ruo ta wina murimu and you can't afford it niguo ni hatumaga mundu ahinyiririke na ngwire andu aingi makuaga ni kwaga
tondu ndari na ability ya raise the amount ire rendekana na ndagitari na ndagitari amwe ni magiukire na career na calling ndukariganira ni gucoka njoke kuria Nairobi Hospital ndagitari ni kuhurira thimu kunjuria kuria ndathire ngimwira nie ndio kuwe ndiri na uru akijuria wa decide guikara na mwana mucie ario murwaru nduke ona ngurihagie 2,500 ngimenya ni sawa riu nona ni nyambiririe kumenya ni mwana wakwa ena miaka 4 riu mwana wakwa ni ambiririe gwitwara biu ni atigire kwa POP riu ara survive na turatu I decided to walk into the doctor's office. Wena mwana uyu? Ndina mwana uyu. Ni ndatarire mbeca iria ciothe tumurihite no menye ni athinjire mwana maita maya. Mary no athinjirwo ringi after rita ria mbere? Rita ria mbere acokire kumuthinja maita mairi akiri biashara. Akimuthinja na tukimuriha no menye riu hindi tondu ngora yakwa yakoragwo wounded ri ndiranginya kumenya kana kwina mundu ungindeithia niguo and I thank God ati hindi o we were blessed na biashara yari njega na nitwakiri na mbeca so we could afford to pay ndagitari koguo gutiri andu mamenyaga riria ndakinyire mwana wa kaina miaka 4 ni ndanyitirwo ni ruo runene muno ngiririkana atumia kuria thibitari maraga ciringi 300 cia kandi ngamarihira na ndagitari uyu aturia milioni ciganona ungitara mbeca ni nyingi Carol, I would say I'm very sorry tondu ni ndathire gukora ndagitari ucio na ngithie na aigua ni ndoka ambire kurugamia maundu mothe akiuga nyambe nyingire tondu ni ndahoete Ngai ngimwira ndakinya ku hell favor riu haho menye spiritual life yakwa ni ambiririe kwarahuka riu njarahukire na ndire na mutungatiri urandungata ni mutungatiri mwenyewe ni ndiretungata so ni nderire mwathani ndakinya kuria hell favor ni ndagitari ndakinya kuria ni ndakorire hete favor Ngai akihe favor na ndagitari akiuga nyingire aingira ni ndiamwirire maundu maingi ndarugamire ngimwira Dr. So and so ndoka gukwira atiriri hindi ngiuga gacemania na mutumia wina thina ta wakwa ndukana mwike uria wanjikire matamenya ndukana mwike uria we wanjikire tondu ti andu othe mena uhoti ta wakwa na ndiendire anjokerie ngiuma na fata ni wa munendumiriri ni ndamunendumiriri na ngiuma riu later on after sometimes niguo ndacokire kuona panels ya madagitari aria makirugamirio wira he was among them ngiona news-ini ngira mwathani kainjikirie atia na riu ngikiuga no sawa tondu ni nduthite kumwira ndumiriri tondu ni akihitiirie na horo cio ugigithira no riu ni agicokirie akitiga wira ndiona ndingimenya kuri akoragwo tondu ni ahitumire ngoro yakwa iture muno tondu nake ni amenyaga kuuri na ni agwetagwo na riu nguhe horo ngi twathie kuria Kikuyu tondu riu mwana wakwa ni gucoka guthinjwo rita ria kana riu ena miaka 4 agithinjwo rita ria kana riu athinjirwo kuria Kikuyu surprisingly njikarite Kikuyu kanyeki-ini ri ngiona ndagitari uria ai koguo ari na ability ya kunjira atiri tucemanagia thibitari na kuria no riwe guko andi ngicoka gucemania nake kuria no riwe ndete ndogiukite guthondeka mwana wakwa okite guthondeka andu angi oh my god riu Ngai ni mwega tondu mwana wakwa ni etwaraga na Ngai ni mwega tondu mwana wakwa ni atumire menyane na Ngai makiria na ni atumire in that year 2014 niguo ndambiririe gugithie my first Bible school ngithoma discipleship kuria Prayers Beyond Boundaries kwa evangelist Lucy Wangunjiri na nginyitirirwo muno kuu na ndathiaga ngakimahe testimony uria nderehire guku uguo ngoro yakwa igithie honete ngirikia thukuru kuu ngirikia utungata ngirikia utungata until now I went to Park University guthomera Bible. Wow, tatwire atiriri kids thaici mwana waku ri ni ugutwirite ahadi yaku na Ngai yari ati mwana uyu ni ukamutwara nyumba-ini ya Ngai twire about spiritual life ya mwana uyu waku na hihi ukimwona in future wonaga atia spiritual life ya mwana ucio ri ikoragwo iguru na kamuthemba we tondu mwana ucio ndari haro mwana ucio ndari waganu na mwana ucio ni muhoi riu ni tondu wa gukagira utuku kuhoera mwana ucio ri ni agiire na attitude kau
ka ugukagira utuku tondu ndokagira utuku gukihoera mwana kumbe ni ndiramenya ni aragia na spirit of impartation kiundu kwire gikimuikagira riu ni okagira ona wiki kana tutari nake okagira wiki na kahoya even if ekohoya ihoya riri kuhi tondu wa toro na gacoka toro Sunday yakinya ni ugukuririkania mama hatuendi church ona toka kuthie kanitha during especially this time ya COVID he will make sure ni watch a bible story ya cartoons uguo tondu wendi wake hari mwathani ukoragwo wi munene na riu undu uri umakiti horo wa mwana ucio athiomaga muno akihoya wow na athiomaga biu na rimwe ni ukumwira akuhoere na agakuhoera na we na ukoro wa miaka igana ndaici na miaka 7 wow ndagire ni wa 2013 mweri 10 December hidio gucoke thutha hanini hidio wa muhaga plaster siblings ake maugaga atia kuri undu makuragia ni ndamarehire close na ngamera riu mwana witu ena this condition ni ndamaragiria ngamera riu onakorwa hana ri he still your brother and we need to support him riu hakwa ni ngiuga mwana wakwa a supportirwo ni nie na my son na my daughter na baba wao hindi twagikoragwo nake na riu na mami ni ndio nire support ya kundu kungi na kiu nikio kiuria kiria ngwendaga kuria tondu nani ndanorio handu ihinda-inĩ rĩrĩ mutumia ararera mwana uroneka na special needs ri rimwe ni atiganagĩrio nĩ andũ arĩa angĩciria nĩ hakuhĩ na kana rimwe ri akagia arata arĩa unexpected toguo rauga ni wikoraga hiyo kiendana na andũ tacio macemanagia nao clinic your personal experience no ngĩenda kwarĩria atumia arĩa mararera ciana wathe kana na any special condition could you just prepare them rugendo rũrĩa merekeire gukorwo naruo riu hari rugendo ru ni karo ria ngĩenda kwĩra atumia aya ri he undu wa mbere biũ ni kuhinga matu don't listen tondu riria wathikiriria nona ni ndambire ngihurirwo thimu I crashed my phone ngikara mieri 8 but hari everything happens for a reason tondu tigani thimu yo ri ndugu yakwa na mwathani ndingiokire na njoke njuge atiriri tigani mwana uyu ri spiritual life yakwa hari kinyite tondu mwana ucio ni atumire ngie na ndugu makiria na mwathani ni atumire nguhiririe mwathani muno tondu hindi no ndatigwo ndi wiki ri I turn to God hindi no ndatigwo ndi andu makiuga ati ni ndagire mwana wina disability na kina kiri ndacoka kanitha-ini so ni ndacoka kanitha-ini no njire atumia tiga kuhithikiriria andu ndukathikiriria uria mundu arauga tondu Ngai ena gitumi gia kiria gitumite akunengere mwana ucio akuheire ugwari tondu mwana ucio ena reason na purpose ya mwana ucio no ikahinga tondu nie hakwa mwana wakwa atumire hone ngoro na kineana kwi mwathani riu handu hanie ni ane mwana kwi mwathani ni mwana wa neanire kwi mwathani niguo ihinda-inĩ rĩrĩ Lucy bado sorry riu turanyita horo wa evangelist kuria ngoro ya honera sorry ihinda-inĩ rĩrĩ Kate ni ukunjirite gwi kundu wanathi nigetha wakwa eritwa minister gwi kundu wathiaga nginya ministry yes ni thiete nginya muthe hihi ni unyitanagira na ikundi cia ciana irĩ na mawathe maybe what's your future in muturire-ini wa atumia mararera ciana ta icio riu until today kuria thivitari cause ni mari contact cia kwari kugigia na mwana na ni marona muciari wake ni ekufuatilia ri ni mahuragira thimu makajuria kana ni go afford kumurihira so even today I still pay for some no aria hone ma ndaithitie na ciana ciao cigitwara maguru today ni ciana 30 aria metwarite maguru aria matatigire guthie kliniki so until today ni gukaga muciari agakorwo ni ena wendi wa guthondekithia mwana wake no ndari na ability riu no makihuragira thimu na ngathiri ngamateithia no mahuragira thimu ngathie ngamariria na ngamahe story yakwa tondu I have videos iria cikoragwo ciku no magitumagira video ciakwa ni monanagio kuu tondu kuria ni makuragia kana no wende mwana waku akioho POP ni mauyaga tu short videos ni tondu wa ku encourage other mothers so muciari wothe wina mwana wina wathe ndagirwo ni guthikiriria mundu agirirwo ni kuhoyagira mwana wake na ku create time ya kwenda mwana ucio tondu ciana ici cina disability akokwiri kindu cifataraga muno ni wendo nigetha onake atige kuona tena wathe tondu riria wamuhe wendo onaga ta ciana iria ingi cia kawaida koguo wamuhe wendo ni umuheaga chance onake ya kuhona narua tondu menyeri arwarite physical na karwara ngoro yake niguo hari undu ngova hiete ukiuga tutanambia interview no ukiuga wana kinya handu ha gwicokia we mwenyewe
ukeyuria ciuria hihi ukoria Ngai kana kuri undu uri weka hihi niki giacungiririe we gwiciria gutukirikiria he riu hindi yo ri ni kuria thibitari-ini ndauma thibitari ndainuka mucii ri tondu ndainuka mucii no na riu niguo atumia mokire na niguo mauga horo wa mwana kionje riu niguo ndarealize haya so I have a baby who's a disabled niguo ndoire kiria giothe mandeheire ngicokia nginya mbeca iria mandeanire ukimacokeria ngimacokeria tondu nie my faith ngwirire faith yakwa ikoragwo iri iguru gicitongania eni kimacokeria hakwa ni ndire na mwana disabled koguo riria mwanjira ndina mwana kionje ri koguo riria kiki mwandehera ndeithie mwana kionje so tondu ni ndire na mwana kionje ri ndacokaniririe kiria giothe mukundeheire na ngicokia shopping tondu ndingiatwarire ndetire mutumia wakoragwo na tumaundu niwe wokaga kundeithia ngimwira mama fulani uka kaka kamuhuko ni gaku ndiamwirire maundu maingi hari na mitu hari na maguta hari maguta makuruga thabuni na everything shopping iria twaragirwo mundu ngikiheana na bahasha iria ngicokaniriria ngikira M-Pesa ukimacokeria ngituma matiakoririe niki ni maugire ni ndamaima gitio no ni ndamerire ndinamuima gitio nie ni kwenda itanenda mbeca cianyu tondu mbeca cianyu ni cia kionje na ni ndiri na kionje na tondu yari o group I had to exit tondu riu nona ni ndage crash thimu riu ndiu kana thimu ni kurutwo kana ati I don't know tondu ndagikarire mieri 8 riu haha ihinda riri ni ndirathie ngatigwo ndi wiki ni ndoka ndandika muiritu ni oka ndarenda wira andiga na mwana wakwa akindirira rimwe mwana ariraga nani ngarira until now I told God what is this kari we hiori kuyo guhitiirie naguo kari kigi kinjikite kiratuma ndire na mwana wakwa rire I'm supposed to be a mother to this child I'm supposed to be the comforter of this baby tondu gitigirwo na mwana nyumba ndi wiki riu ni ndambiririe guthaithaga mwathani ngimwiraga kungikorwo kwina undu njikite ungituma mababa ngoro yakwa igurare na ungituma mwana uyu akorwo ni disability eno ni kuriha ndirariha mwathani njohera riu as I continued praying hau niho riu ndakiambiririe gugithiaga kuria kwa evangelist Bible school wow thank you riu re Kate ndenda gukuhe kanya ingiko hari undu itana kuria kana undu ngienda kuga na more especially ku encourage atumia aria angi tanie nawe managerera hau no Ngai agakorwo akimonekanira na agatuma ciana ciao igie na ugima wa mwiri ningienda wariria atumia acio kugerera kamera ino riu hakwa you know maundu maya meruo Karo no ni kuri Ngai wa ihinda ringi na ni kuri Ngai wiguaga mahoya koguo ingenda kwira mutumia uyu utwiroreire ndimwire atiriri Ngai ni ahonanagia na Ngai ni agaruranagia maundu na njuge ucigo iria njugire cia mbere wa mbere kwenda mwana ucio na kwaga guthikiriria atumia umenye mutumia atumia ni turathimitwo na kanua so we can talk anything mutumia aragia more than 2000 words a day koguo ni kuga undu ona tiwe ringi uraria ndui ndaimono nacio ni ciaragia even through someone riu ndire mutumia ucio ndukanathikiririe ndeto njuru kuigwa cia mwana waku ndukanende kuigwa ati ni urerwo ni wina kionje agohoro wa mwana waku no mauge ni kionje akorwo ni ugatuika Samueli waku niguo riu nie hakwa ni ndonire Samueli wakwa na ni ndonire kiama kia mwathani tondu mwana ucio wakwa no we tumite ngoro ndi muini wa nyimbo cia guthathaia mwathani tondu hau uguo ndi hatikaini ino ya kurora mwana ucio noguo Ngai athiaga kihe nyimbo no na ni ndiahotire kuina nyimbo iria hindi yo ndiracokire kuina nyimbo ici ihinda riri mwana wakwa irugamia o hanini tu twire rumwe rwa nyimbo ciaku iria wendete muno maybe just one line or two rwimbo rwakwa ruria nyendete muno ni guoko kwa Ngai tondu riria mwana wakwa agire na ndamenyire mwana wako ina problem ndambire ngimwigirira guoko ngira mwathani guoko guku ndeigirira mwana uyu wakwa ti guoko gwakwa ni guoko gwaku reke guoko gwaku gukorwo kuri iguru ria mwana uyu na nigetha mwana uyu maguru maya tondu ni ndakwirire mwana uyu ni agatuika muhunjia this is an evil spirit irenda ku attack mwana wakwa ndakanatuike ndungata yaku so umweheririe wathe uyu nigetha maguru maya magathie riu ngiinira hinya wa guoko kwa Ngai ngira Ngai ni wa magegania ati hinya waku ni munene watamburukia guoko
maundu manene ni mekekaga na ni matondu riu mahinda maya ni maundu manene ma Ngai ndionagira tondu guoko kwa Ngai gwakorirwo kuri iguru ria mwana wakwa na riu niwe uthiaga thukuru ngenaga muno riria ndiramukore ena giko tondu hindi yo ndamukoraga o haria umuigire no ho kumukora tondu ndari na movement ndari thi so wakoraga mwana ucio ni mutheru hindi ciothe riu ona ukihura nguo gutiri kindu urahura tondu ario haria ndari na giko so riu ona mwana ucio angihaka giko I normally enjoy riu kindu kiria nguraga maita maingi muturire-ini wakwa ingigira supermarket ona ndiambaga guthi kugura mutu nyambaga kugura thabuni na njiki ndo nguo ciake na Starsoft niahotire kuma haria ari riu riria wakora mwana waku ena giko ugashangilia urera mwathani ritwa ria kurira neneha ati mwana wakwa oka ena giko tondu niahotire guthi kwi ciana irio tigaga hau o haria mutigire no ho ri mukora umwanurage na kumwanika. That is true. Ngai amuteithie muno na muhe hinya wa kugiaga na spirit ya revelation ati mwana ucio hau uramutiga hindi imwe tu muthenya wa mithenya ni akarugama wiki to tini ndarugamirie mwana wakwa kiriri akirugama wiki na ndiamenyire ni arugama ni ndakorire mwana wakwa ara struggle gukinyukia tondu ngumumetia haria nja ndiguko nyumba ni usafi ndireka riu nona ni ndatiganire na maundu mothe ndatigire wira ngitiga horo wa arata ngitiga maundu mothe riu ni ndacokire gucoka wira mwana wakwa ena miaka 4 na nuthu riu ndacokire wira niguo ndacokire niguo ndambiririe kuruta tumaundu na ni riria ndacokire Ngai arandihire miaka iyo itekiri undu. Wow. Ararathima wira wa moko makwa aradathima na njira nyingi so hinda riri no njuge I'm still looking for those kind of children ndimathondekithie magetwara tondu wana ciana icio ciaga guthondekwo ciana icio nigio cigiana disability meguturana wathe o maria gima ingicemania na mwana wina wathe ucio kana mundu mugima wina that condition ni ndagire nginya courage ni kumarugamia ndimarugamagia ukoria ngamuria he undu wekire kana he undu ngienda guteithika tondu riu nona ndakigire contact cia kuria ona ni ndimatwara mtumagira ciana cia that condition. Wow, Minister Kate rukirikiriria twira mundu ungikwenda ri angikuruta ku na agikondu ku mind no uheane karaini gathimu karia oi ni ka muingi tondu no ngene ingihurirwo thimu ni mutumia wina mwana wina wathe no nyende kunyitanira nake aka smile ngoro yake gakena agatiga gukorwo na maithori tondu ni mani ndariraga ndi nyumba ndi wiki rimwe na ni ndarugaga ugakora irio ci hau riu nginya urongithia mwana uhinyiririkiire nduraria na ni urongithia mwana uhinyiririkiire muno riu mwiroreri witu ni ngwenda gukuhe namba yakwa ya thimu ndukanigue wina ngoro ucucikite ati mwana waku ni urathekererwo no kenerera Ngai ati Ngai no agakuhe chance ya go smile na riria ugakena ni ugakorwo wina ability ya kurora mwana waku tondu waga gukena ugutura wicoketie urigago kai warumirwo nu ti kurumwo Ngai niekaga maundu mamwe nigetha ritwa riake rigocwo na nigetha miturire itu icenjie tondu tiga ni mwana ucio ndagire wina disability ri ndingiacokereire mwathani so today ningenaga nginira mwathani today ningenaga ngihunjia today ningenaga ngihurirwo thimu ni mundu tuthie tukahoe nake I feel very good na nikio riria njigua mundu ena mwana wina wathe nyendaga guthie tutinde nawe ku tondu ni njui wina arata ingi no ni guguthekerera maraguthekerera no ni tondu ndanagerera hau ri ndiui I know na ni njui tondu ni kuri Ngai yohananagia you cannot call him a healer atari arakuhonia very true koguo no nginya akuhonie nigetha uhote kumuinira umwire ati wi healer njoke ngucokere kiugo kimwe ngwirire karo hakiri na ngoro ni ndo imwe Ngai ahithire muno wahota kuona mundu ni murata waku na aragwiciria we wina mwana wina wathe kana undu uyu uri aragukua akona kuri undu wekire kuri undu wekire magathia reke arihe ni mehia make gutiri mehia mundu akoragwo akiriha ni ni njo gutiri undu ndekire even today koko undu ndekire ri the whole journey that I have walked digire ndagia na magesha digire ndagia na result dige testify ngwire ni ndathondekithirie ciana icio ndathondekithirie dige testify umuthe ngwire ni njaragia ciana icio cina mawathe macio ngamatwara ari ni wow namba yako ya thimu ni 0720 979711 riu ngicemania na mutumia wina ruo na gukorwo na mwana wina wathe no nyende kunyitanira nake tondu ni ngumenya
thabarĩ iria arathiĩ na ũrĩa angĩenda gũteithĩka na ũrĩa tũngĩaria tige gũthekererwo nĩ mũndũ. Wow, thengio mũno mũno nĩ ndakena nĩ ũndũ waku ona niĩ haha no wani encourage itiguo. Thank you so much. Iyo ni testimony ya Minister Kate Gathoni. No igwa testimony yo, that is what is faith. Tegwa ri arauga aigirire guoko gwake mwana-ine akiuga kuu ni guoko kwa Ngai. Ha ndirakwira niho ironda irahonerio. Niho turauga ati ruo ni ruciaraga purpose. Na thiine wa Minister Kate ruo rwake ni ruciarite purpose na akahota gukorwo nake akinyita atumia angi tacio guoko. Gacokia ngatho no ngikorwo wina rugano nawe urenda gukorwo kirurehe thiine wa tabarĩra ya This Is Me. Mirango ni mihingure haria comments mukorwo mukiandika na njui ni mwanyita namba yake ungikorwo wina gitumi ga uko kimuhurira muhurire nigetha mwaranirie nake na muteithanie na njira o iria mungihota. Gaucokeria ngatho ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura.